Hahoya aikaria guku yumanite na nduru nene cia mahiu iria ciumite kaunti-ini ya Baringo na igoka kureithio hakuhi na migunda yao ciri runyanjara-ini rwa Laikipia Nature Conservancy makiuga miito igiritanagia na kureithia mahiu maya igacoka kwambiriria kuiya mahiu mao. Andu aitu andu agithiga maraikara mari na hahu, maraikara mari na guoya na matirahota guthie na mbere na maundu maria meka kurima migunda yao tondu riu kwa ihinda riri andu aria ariithi moka kuma kundu kungi riu ni mokite na makaingira githaka giki kia Laikipia Nature Conservancy na kwa ihinda riri ni mekirite andu aya guoya. Riu ni mambiriirie already ni mambiriirie tondu ni kwina ni maiyangite ta thikũ igĩrĩ uguo na maiyite utuku ona gutuika ni tui mendete kuiya muno muthenya uguo ni ta gutangatha maratangatha mekuo na menda kuiya riria kwina mweri na ihinda ta riri twerekeire uhoro wa mbura maiya hindi yo nirio riu maiya riu ni ndi marebanga. Morotete thirikari ni kweheria maobitha a borithi aria matumitwo kuiga thayu guku makiuga nikio gitumi kio hagukuo gitiri gucokereria. Waheirwo thirikari ya gutugitira na riu ni gukinyite handu marakuo o umwe thirikari kambe ni tuhetwo no ni hakinyite handu ni hama turona kuo ni tondu andu aya turiganie nao njangiri ni iroka o muthenya no tuko ikienda gukua indo iria twirimeire. Senator wa Laikipia John Kenyua onake ni athingatite thirikari kuhurana na wikinayo uyu. State whether the security apparatus in the county is seized of the issue of theft of 8 cows and 30 goats belonging to Mr. Kipruto and 4 cows and 19 goats belonging to Mr. Francis Lukoi, residents of Ormoran Ward. Aikaria ya riu moritie thirikari gutacokia makinya ma na ihenya kuhitana na uici uyu utaneheriria makiria. Ambe icio cigithaka kiu gĩa ngugi ithuĩ tũngĩenda cieherio citwarwo kundu kungi tondu riu guku cigitwo githaka-ini kiu gĩa ngugi ni ugwati hari ithuĩ. Uria giakwa ni giki guku ranji ri niki turanagia nakio ranji turenda andu a ranji maikare kwao na ithuĩ tuikare gwitu matige gutugia. No nginya tuthie na mbere na kurorwo makiria tureherwo kibaru nigetha githie na mbere na gutugitira. Handu-ini ha Inooro TV ndi kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Githui wa Wairimu.